Ngemi na ndohio cia mwana wa kairitu guku bururi-ini ikoretwo ikihurwo kuma miena na miena, na umuthi rugambi ruru ni ruronagiririo niguo ruiguo ni thi ngíma amu tariki 11 mweri uyu o mwaka uyu airitu maririkanagwo na njira nguurani guothe thi ngíma. Mwena wa Nyeri makuhariririe mambura ma kuriririkana atumia aria mekite manene matura-ini na njira ya kumatuga hamwe na kuhe mataro airitu anini niguo kumatithiriria gukinya gacumbiri ka matanya mao muturire-ini. Tugacoka mucii tukauga ngemi ciumaga na mucii na nikio twambiriirie guku nigetha tukunguire atumia itu aria manonekana maneka maundu manene amwe ti maundu mamenyekanaga tariu mutumia uria uthiururukaga guku etagwo Wacuka agithomithania unduire witu nona andu aingi matimui hamwe na aria matugiritio ni uria wari mubunge wa Nyeri Town Esther Murugi uria uthuritwo maita meri utongori-ini uyu mwarimu miri wa ng'ombe wa cukuru wa airitu wa Mahiga kumana na icoka ciake cia kuhe cukuru uyu ritwa ria gwika wega mathomo-ini gatagati-ini ka ngatha ingi. Tugacoka tugakora mundu ta Mrs. wa ng'ombe ona ni ekwaria ucio ni mutumia wathire akioya cukuru akauma Kanguviri agathi Mahiga agathondeka cukuru igatuika nene na wamenya cukuru ri ni iritu igana marahitukira moko-ini make koguo muthi turatugira kairitu ka Nyeri. Ikinya ria atumia gwitikirika uteti-ini wa bururi ni undu umwe urorakungwirwo hamwe na kuhota ngerenwa cia hinya ta mutigaire wa Ngari Maathai. Riu turenda o mutumia o wothe o muiritu o wothe wenda kuruira giti kia munada wenda kuruira giti kia onoko ni gia kanitha kana ni giti kia utongoria o wothe thiini wa bururi uyu ukoragwo ati ni turaguthomithia horo wa kuruira giti kiu ni turakuhe mbia cia ukambiri na giti kiu na ni turakuonia uria waguo nukorwo ugika. Oho aria makuire makirurira ihoto na maingiritio karenda-ini ya muthi uyu hamwe na aria moragirwo kuhitukira haranio iria ciahinyiririe mwana wa muiritu ta mutigaire Ivy wa Ngeci. So can we stop giving nasty excuses when our daughters are being killed? And women, can you not, let us not participate in such talks? Because today it is me, tomorrow it's another person. Kuringana na riboti ya urumwe wa mabururi o mwaka airitu milioni 12 athi wa miaka 18 ni mahikaga thi ngíma airitu milioni 130 mari nja wa cukuru na angi milioni 15 ni maingiririo mitugo-ini ya kurana kimwiri kia hinya miaka yao etari mikinyu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene.